kinyamu kanyamu gothe urekira mwiri-ini waku ri reke gatuike ni kindu giguthie kuguna mwiri waku na ni kindu kirarehe value no to gwikira irio urie uhune ona kuhuna gwikwa bata reke tukorwo tukimatha na turore wega muno thiini wa kiria turaria ri kiratuteithia na kithiini wa miri itu exercise haha ni ndio andu aingi muno ni maingirite ho na ti oru gukorwo mundu akiria tizi tondu ni wega muno makiria guikara ugikaga tu maundu ta tuu nikio waheirwo maguru meri ukahota guthie ona uria utakuhota guthie ri ni wona hihi ni ageragia gwika tu maundu twake na moko ona uria utakuhota kwiyikira ari we mwene ri ni wona ni ateithagiririo ni andu tondu waki kindu kiria utarahũthĩra ni kũra kiũraga angikorwo moko maku kwenda maikare ũguo rĩu moko maura ni ũthiaga ũkona ni mathie mamocete handu ha gũkorwo magĩtuĩka ni mareka atia ni marakĩgia na afya ĩrĩa yagĩrĩire nikio wonaga mundu ni endagwo ageka tu exercise ona we ũraigua wĩ gathagĩ-inĩ gatanda-inĩ hau ũguo kabarĩ-inĩ ni wega ũgakorwo ũgĩkaga tu exercise tũnini ũguo ũkegarũra mwena ũyũ ũkegarũra mwena ũyũ ũngĩ ĩtambura wahota njiguaga ni harũkagia feel good chemicals kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩngĩkorwo gĩkĩgĩa you try no utigirire ni wahota gukorwo gikate ugika exercise we urenda guthie gym na we uri yandikithia ni wega na ni wega ugakorwo ukimenya maundu maria megukuguna tondu ti mothe mangiko mari uguni tariu ni kuri andu makoragwo makiheo ndeto nyingi muno na wecirio tonye kuri thiini wa gym ukaigua kirwo no nginyaragia ukorwo gi stretch before workout na tutirege no riu ha niho mundu endaga kumenya atiriri go stretch ri ni nginya ha tondu hota ukorwo gika maundu mangi na magakorwo matire no teithio marakuhe na riko no urokere tumai turaru etwa kunyua kana tumae twa room temperature ucoke riu wambiririe gukorwo gitamburukie ciigo uguo gatamburukie moko gatamburukie kuguru ugakorwo ukimenya ni weka kindu gitagwo ki uga kindu gigwitwo warm up yaku wega ukahota gukorwo gi stretch na njira iria yagiriire no kurikirira kiingi muno ngiheo handu hau menya kurutithio mawira maku iguma tondu weguma ndukarikia thabari ni wega wicirie horo wa kindu gigwitwo snacks ni njiguaga ni kuri mundu gutaraga urie mbere na ucoke warikio korwo kiria thutha angi magakwira urie protein nyingi muno nigetha hote gukorwo ni wagikira protein ni ikoragwo ire njega muno ona ta indo imwe tutindaga guku tukiheo kirira ngurani thau niguo ukiro amwe magakwira ria matumbi angi ndukagerie angi guguthia atia ndeto icio ciothe ni tuciguaga guku uguo no ni uthiaga ukarora kindu o kindu ri kenda ki thiini wake waga gukorwo hindu ino taramu ucio no maundu macio ni mandike guku na nikio tukurehagira ataramu guku Inooro FM nigetha magakorwo magiguteithia muno gukorwo ukimenya protein iyo rerwo carie ri micarie no nawe ukamenya atiriri ni agiakaga no to nginye twarithio kuringana uria urathio kiragwo tuirio kurumite rucini ri twagukorwo ni tuiganu tondu at the end of the day no turitara calories iria ingira thiini wa mwiri na angikorwo ticio turahota gukorwo tukieheria ri niki kingi turaiga tureka gym ici twathie kana maundu-ini mangi mothe twathie bacagirira muno no ningi ndunerwo wambiririe gwika maundu tario nginya aiko ni uraigwa mwiri waku ndurabatara mbere ya gugika exercise ati urie ri ndukirore muno angiko ni thutha wa exercise ri kana ni protein kana ni kiukorwo gitarwo ri na hau no hari na ndereti njarari ya kirio kuria na kirio te kuria ri nduikare wi mundu uramenya ati ni kurarikana na ni kiureka no karirikanaga meciria-ini maku guthiaga gym nigetha njiki atia guthiaga workout nigetha njiki atia ondu macio no nginya ugakorwo giciria horo wamo kuria angi meciragia guitindirira handu hamwe niguo ukorwo giguteithia muno ugathii ukaingira kinyamu-ini kiria ona magitengera gitagwo treadmill ugakiguma ungi nake akoya macuma ringi rucio ndakahota tondu macu ciake ni iramwira o hari urireirwo ni mutwe ri niho kubataire gukorwo ukimenya handu haha ni ndakiria mundu endaga kahora makinya manini nigetha ndugakinye nuthu ningi utuike ni warengera hau ni hega tugacoka tugakorwo tukimenya kwi mundu urenda gwika exercise nigetha ndeherie riri moko maya meta ofendera ici cibote ukira andu mbai igitigagwo gikira andu mbai haha guoko-ini haha andu aya turite tani uguo ri nitugiaga na kindu gigucuha haha uguo kihana bendera ati riu kindu guo giki urenda gukorwo ukirutithia wira are you sure kuri ungi nake urenda kwanura nda yake tuike ni yatuika flat tummy eke ngwire ni wira mwega muno uraruta no aya gutuika wa minoga na wonage tatari undu ureka and yet we undu wa bata muno urekithia mwiri waku ndi ureka exercise tondu ndi yo yothe ureka ugo ni masu ire tuika ni gukorwo ikiongerereka ri itingikiongerereka handu hamwe na ni gutengera gukurutithia wira mwiri waku wi wothe ona gono kindu gigwitwo sit ups ugwikaga ri urenda kunjira no kiga kimwe tugitagwo ndakiuma wira au mau ni maheni koguo wike wega owerwo ni gutarget ciiga imwe utarget no wina meciria mandanduku mate ni mwiri waku othe urarutithia wira nigetha utuike mundu fit na mundu healthy niguo
gaka ga protein na weherie maguta na weherie carbohydrates ri ndiu thomithitio kiriku to ni nyingi muno irathomithanio kahinda-ini gaka na ha niho wenda guikara thi na mutaramu wa mirire miega nigetha gakwira mundu ariaga kina ikaraga atia indo ici nderwo njeherere igana kwa igana ri ni ire bata wacio niki ingika nigetha nduike indo ici ni ciakorwo igithie na ithimi iria ciagirire rorerwo ari guo handu ha kwirwo geria gacira gaka gega iki nawe urumagirire utari na uge wa kumenya atiriri ndakarumirira ni undu wa gitumi kiriku mwire wakwa ri uikaire atia ndagika-ini ta eno guo aya handu njigua ukirwo no pain no gain no wega no ndonerwo wiyumanie tondu ukwanjia thabari utangirikia ugacoka ukerwo hindire wathigina muno niguo urutite wira uria munene muno is it kiu ni kiurio bataire gukorwo giciria tondu hota ugieterera uririo rigikorwo githigina kana uthigine na ndagika 2 cia mbere uguo ni kuga wa kauti yaku ni yakinyanira I highly doubt ukorwo kia witire hihi woyaga ni undu wa gitumi kiriku reke mundu ucio gutwarithagia kuria kwa gym ni muthomeru wira ucio agakwira undu uyu urawika ni undu wa gitumi kiriku agomo kwenda ku build muscles reke akuonie ciakagwo atia no thi ugathondeka kimutungi ugekira muthanga na koroga ugacoka iga iyo niyo ndirioyaga nginya hindi ndirigia muscles kuri njamu ingi cietagwo cia detox ni ikoragwo ire kuo tabicirie muno ni detox ya kiura igoreka mwire mumbire ni amenyaga uria arakorwo agika rucinde ri na horo wa kuongerera metabolism ri ndio kana wanaigua kirira kiu ri ndio kana ni gikuingiraga kana we wonaga ta hari undu bataire gukorwo gikwo turi o haria ha new start tondu tukiri kiambiriria-ini kia mwaka tuma handu hetagwo ha exercise nigetha tuthie W twandike kindu gitagwo water ndiraria na kimoni moni nutrition for nutrition, E for exercise, W for water mai nyua mundu wa Ngai ona ngoro riu ningi haria twakinya ri gitwikite ningi kirira mundu gwito KK wa kirigiti nyua ngirathi 4 aca ni 8 ni 6 kirio nyue lita 2 aca we nawe nyua 2 tu kana weterere uririo rirwo ni ndagitari angikorwo wina murimu urakugia thiini waku for sure uria ndagitari ni ati ubataire gukorwo ugika na hindio ni mukota uko mugiteithania angikorwo we no kwira urera no wenda guthie na njira ciaku mwire waku naguo ngiwe ni ukwaragiria hindiri uranyua mai urakeigua wega ni uranyua mai na njira njega na ni wega muno ningi ndunginyua mai kiundutho undu wothe ungikona njira iria tagiriire ndungirikia na njira iria yagiriire angikorwo wiritwo wokira nyue ngirathi 2 ri waika ikaro nyue 2 ri waika nigetha tu balance macumbi ma mwiri waika ikaro nyue icio ingi 2 ti akurokera rucini ngere ni ya mai ya lita 5 wihumbutire othe mwiri nigetha ugage unyua lita 5 muthenya mundu wa Ngai gutithiaga uguo hoya kirira kuri aria mangikuhe but it's still a new start kindu ikite kirira kiria kiraimana no horo uyu ni kiingi muno tutigithie esi na turi ndagitari-ini uyu wetagwo sunlight ndakwira nama ai ni waje mutono ko ndikoroga wikirite huroya sunlight kindu giatwo riua ende ndathire kwi ndagitari na akinjira andu othe urona magitembea guku andu agima especially gutire utari na deficiency ya vitamin D iria tuwe wega muno riua ni riteithagiriria muno ikorwo igituika ni iragia thiini wa miri itu na tari urikuo no ona riua riu kuriota njiguaga tukirwo tutiri ui tari uguo ndero ndihumbite ta father CK hihi nagithike muno ndingituika ndi riua ndirota tondu haria harota riua no haho ruhi-ini rwakwa hau no hatari hahumburie kamugutho gaka njingirite no karekire kundu gwitwa atia kuria maguru-ini no kuma ngikoma giota riua koguo ndingiciria ni ndauma nja na heni andu ni ndota riua hihi no thio namba 2 ndingioka haha njuge ati nyuma guota riua riria rihiuhite riria ringituika no ritume ngothi yakwa ituike ni yagia thina na njoke njuge ndathi guota riua itari na sunscreen ucio ni ugwati maumoneka atari maundu mana kuunja no ni ucemanagia na mundu na agakwira ngerwa no kuona ndi nayo uthiuri yanyumire na kuhia ni riua ona no wonaga angi maikuruka na ha gicua-ini ria hiuha muno moka guku ni makiunukaga mena skills guku uguo thiu ni undu waki ni wakiriotire ikabakiriotire na njira iriku ndwikirage gakubia ona ngoro rimwe mundu ni akagira kerora gicicini akona na zinjathropas wewe wingire gakubia ugicomoka uguo nigetha ritigage gucine na njira iria utangikienda ugacoka thiini haku ri tagia na ngoro njarie muno iro ni muthuri nyenda muno jeno rugeithika wage uru tandutura
ugie na uge kanyamu yare wanyita hindi yo ni uri hota gukorwo githima maria maroka nigetha ngoro yaku na matu maku na meciria maku ndukahingurire giko giothe matu maku na ngoro yaku na meciria maku ti dustbin ya guikagio kiria giothe kioneka. Andu aria me thino ni arwaru, ni andu mena mathina, ni andu anyihire muno na morirwo muno, koguo kiria mangikugaira no kurirwo kwao, no kunyihirwo kwao, no maundu maria mangikorwo mekuo ndungigiuka muiganane nao. Tuma injiri-ini na twerwo twendane, tukumenda oguo mahana, no tutiriitikagiria giko na takataka igatuingira meciria-ini kana ngoro-ini citu ati nigetha tutuike ni twaikarania nao. Ni twirute tondu ni tuhetwo ugi ucio uria tungihota gukorwo tugiikarania na andu othe. Riera riri ukuona ni ringi riega muno itoika ni twamenyire gukorwo tukiriuthira na njira iria yagirire. Ithue tuhihagia uguo tuhihie we ona ihenya uguo, no rimwe ni wiragwo nginya ukaigua ni ureka breathing exercise jega. Ona rucini rimwe ungiukira ukahihia riera na thiini ugetarira second cigana ona ugaikara uguo gacoka karihihia na nja, mawiguaga wathera oro rimwe uigua maundu mangikurituhire ni matuika ni mahutha. Na by the way ni uthiaga uguo ukekorwo nawe hindi urerwo riria wacamuka ri tondu ringi ni uigua to gucamuka uguo angiko ndukiraga ta wambui wa githongo ri wiragwo hihia na thiini tarada gikacia ta min second cia kucigana ona ucoke urekererie riera riu. By the way ugikorwo thabari ya gatatu maundu mau makoragwo mambite kuhorera, ndungigutukira mundu kana umwaririe na njira iria utangienda. Koguo ikaraga oro uguo horerete no ukamenya atiriri ni ndawa waheirwo ni Ngai. Ndurabatara gutinda ugikakania na andu, ona ndurabatara gutinda na marakara kana tumaundu tungi tugiaga andu muthenya ugatuka tondu ni urahuthira riera riake na njira njega. Reke mwiri waku uhuhagie wega, tiga kuhihia na ihenya ati ugetha tu uhihie ile gutura tu. Fanya breathing exercise na ufanye vizuri. Agonde kuhuruka ri please hindi ria wathie mucii ri te utinda ugikua wira ugathie naguo toro. Ona ngore mwe ni guka mahinda magagutwara na njira iyo tondu ihinda ria bibi ni ihinda ria andu gucaria mbia. Andu aria marendaine muno Dithemba makiria ri riu ni kuhugukanira mahugukanire. Kiuria ni giki ni turakihota kuona ihinda riganu ria gukorwo tukihumuka ni undu wa meciria na matarania nigetha kugietha gayo na ri ndagika nini tu hindi ria wathie toro thio ukome. Hindi ria mwiri wakwira ni twanoga ri uhe ndagika ciaguo. In fact hindi ndathoma uhoro wa mwaria mana thundura maundu manene muno ati mathai-ini ma thaa 8 thutha wa kuruma kanyamu ni mathiaga toro keho kakanapu ka ndagika 10-20. By the way ni gateithagia mwana ucokaga wira wina energy mangi meiguru muno angikono igua ta wagonderera thaa 8 ta ndagika 15 kana 20 uhenie tumaitho njigua ni kuhenia butu cahihenie ndagika 20 ucoke ukire no gwakinya ni mathaa ma toro ri we wi maku ni maigana. Angikono no ukome kuma thaa 3 nginya thinacara mau ni mathaa maigana. Angikono no ukome kuma thaa 4 nginya thaa 11 ri mau ni mathaa maigana. Ukagirira nduke matane matigitiga gucoka the wa matandatu nigetha maundu makorwo me mega. Ndwihoke Ngai no tigane na thina, ndwitikie Ngai no tigane na thina tondu wehoko ndungi othe no uri kuribania thi. Na kumanagia na hau oine roro wa mundu gwitwo Joyce wa mama muturire uthie na mbere. Shesheni hakuhe nawe.